Ndundu ya athuri a kiama kia ma matongoretio ni Kigoci wa Waimiri ni maugite mibango ya kuhagura munini wa president iri irathugundwo ni ibatie guteanirio. Kunyitithania bururi na anyitithania andu aria mararua na munini wake. Munini wake no agitirirwo ni president tondu mathurirwo me hamwe. Maturite me hamwe, mekire uteti me hamwe, morurire bururi uyu wothe kuma Mombatha, Ngong'u nginya Karubatura mari hamwe. Kuringana nao maugite maundu maya riu ni megucokia bururi na thutha guoka ni maundu ma uthii wa na mbere. Handu hau tuthiete ti sawa, tondu riria twacuthiriria andu moete mucinga iguru gutire ndi mangioya icembe iguru. Hindi kwina mbara ni mbara, hindi andu marathi kurima ni kurima, no ndungiuga wi mbara-ini na ni urarima. Bururi witu gutire wira urathi na mbere, ona kuria twathiaga tugakora marori na matinga magiaka bara. Riu urathi ugakora ni matinga mangi maigirwo mwena-ini. President witu athi na mbere ukumithia maundu macio na tukahoya mathi na mbere kunyitana na deputy wake Rigathi wa Gachagua ni tondu nio bururi wi wothe urorete iguru na iturora ni kwagiriire. Naguo muingi wa Kirima oro ndomwe na atongoria ao ni moritio kunyitana ithenya-ini ria kurutana nguo mbere wa muingi. Riu bururi witu ndurathi na mbere na mbunge no nginya manyitane, maseneta, magavana na ruriri no nginya naruo runyitane. Na ni uru muno andu kuga ati ruriri rwa Gikuyu rwanyitana ni rwahitia, ona ruriri rwa Ikamba reke runyitane.